Andũ ngiri ithathatũ nĩo maranyitĩtwo ũgeni kĩgomano-inĩ gĩa gatatũ gĩa thingira mũnini wa Sagana. No arĩa matĩte gĩathĩ gĩa President Uhuru Kenyatta nĩ ithabu rĩrĩ na kuna, aingĩ marĩ na nyota wa kwenda gũthikĩrĩria President agĩathĩrĩria bũrũri wa Gema kũrĩa wagĩrĩire kũrora mweri-inĩ wa kanana. Mũthuri ũcio nĩ tũmũnyitei mbaru tũmũtindĩke ahĩtũke kũthiĩ na mbere. Naguo tũnyitĩrĩre ona mwanake ũyũ wakwa rĩrĩa akanyita raini acoke rĩ kũu na kũu mbere nĩ tũkamũhe. Niĩ ndina thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte, no rĩu haha rĩ nĩ tũthiĩ ũrĩa hagĩrĩire. President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ rũciũ rwa bũrũri wa Gema rũgitĩrĩtwo moko-inĩ ma mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na ndũmĩrĩri ĩno aroiga yagĩrĩire gũkinyĩrio andũ ethĩ na njĩra ĩgweta gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, arĩa etĩkĩtie marikĩte mũgithi-inĩ wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Na inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra, no gũkorwo mũtiũĩ, no nĩ mũkamenya mũthenya ũmwe twaga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na inyuĩ atongoria mũtigetigĩre anake, aya nĩ ciana citũ, nĩ andũ aitũ, mere ima. Mũramorera nĩ ũndũ wa kĩ? Tell them the truth. They are reasonable people. President anyitĩrĩire atĩ kanitha nĩguo ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo gũtambia ndũmĩrĩri ya mũnini wa President na batuni yake thutha wa kwamũkĩra mbeca reta cia mehia iria cithondeketwo na njĩra ya ungumania. Woka haha na mbeca iria ũrarĩa nĩ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũtwarĩra andũ a Elgeyo Marakwet damu bilioni 3 nĩgetha ciana cia Ngai inyue maĩ, nĩgetha ciana cia Ngai ihote kũrĩma. Nĩguo ciekĩrwo mũhuko wa mũndũ, woka kũrũgama kanitha atĩ nĩndakũnengera milioni 2 ũke haha tũinagĩre haleluya. Oyai mbeca cia ma, kaba woe igana rĩakwa thithinĩire handũ ha milioni igĩtwo, handũ ha milioni ĩtigathinĩtie mũndũ na haki yake ya maica bũrũri ũyũ. Tũtiga kwaranĩria maheni. O rĩngĩ President nĩateteire ũrata wake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga atĩ kĩambĩrĩria kĩaguo kĩarĩ kũrehe thayũ. President ahithũrĩtie atĩ ona makĩgeithania na Odinga amwĩrire gũtirĩ hĩndĩ angĩamũheire ona gĩturwa kĩmwe thirikari-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ũiguithanio wake wa kĩambĩrĩria na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto, no mũthia-inĩ President aroiga atĩ Ruto acokire kũmũthigana. Mũthuri twaiguithania nake rĩ, twaiguithanirie nĩ tũthiĩ tũthondeke BBI, nĩguo nĩ aingĩrire thirikari, bara nĩ yathirire. Ũmũthĩ Kawango aragithe ndũgũcera na wĩke maũndũ maku ũtarĩ na thĩna. Ũmũthĩ Mathare na Kĩbĩra githe ndũgũcera wĩke maũndũ maku ũtarĩ na thĩna. Ũmũthĩ Gĩthumo ndũgũcera na wĩrwo erokamano karibu tufanye. Nĩguo ũthiĩ Mombatha na ũthiĩ kũrĩa kũngĩ, njĩrai ndamũhĩtĩirie ha inyuĩ, njĩrai ndamũhĩtĩirie ha. President nĩatambũrũkĩirie guoko kwa ũrata ciama iria ciũmbĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, bata nĩ cikorwo na mũthingi ũmwe wa kũnyitithania bũrũri wa Gema na makĩria kũgitĩra ũtonga waguo wonehera ũtongoria-inĩ wa thirikari. Niĩ ndirĩ na thĩna na twama tũtũ tuothe mũthondekanĩtie, tondũ mũndũ nĩ arathondeka kama harĩa na nĩ njũĩ gĩtũmi, tondũ nĩ njũĩ aingĩ na kenjarie tondũ nĩ nguga ũguo. Nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ haha moyo ũrĩa mekirwo mwaka wa 2017, rĩu nĩ maretigĩra gũcokerwo hau. No rĩu rĩ, niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndikũhũra, ciothe nĩ citũ, no rekei tũkorwo twĩ hamwe. Ona warũgama haka no rũgame haka no rũgame, tũke tũnyitane, tũthiĩ tũkanyitane na arĩa angĩ, tũthondeke thirikari, tũgitĩre marĩa me maitũ. Amen.
Asante. Tumiriri ya kigomano kia gatatu gia Thingira wa Iregi wa Sagana niyo batuni ya President Uhuru Kenyatta irigirirwo kuhunjia matura-ini matiganite ma kaunti cia gitaru gia gatagati kugeria kuhukia uge wa munini wa president angikorwo ni gukorwo na humithio ni undu ugathukio ni moimirira ma githurano kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV kuma gicigo-ini kia umbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Waweru wa Nyambura.